Mwaka-inĩ ũcio ũrathirire wa 2023, Macadamia marendagio magongona-inĩ ta mathiko na marĩa mangĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara, thutha wa mabũrũri ma Ngeretha marĩa magũraga Macadamia makonyore kũrũgamia ũgũri wamo. Thĩna mũnene ningĩ warĩ watho ũrĩa wagathĩkirwo nĩ rũhonge rwa AFA wĩgiĩ kũrũgamia thũgũrĩ ya Macadamia matarĩ makonyore mabũrũri-inĩ ma nanja, rũhonge rũrũ rũgĩthingatithia gĩcunjĩ kĩa watho kĩgiĩ ũrĩmi wa irio kĩa mwaka wa 2023. Watho ũcio ũngĩeherio no gwĩkĩra mũciari mbeca mũhuko. Watho ũcio meke na ihenya kweheria nigetha mũrĩmi athiĩ na mbere na gũkenera thithino yake. Ĩndĩ Kiama kĩa NUTAC kĩrĩa gĩtetagĩra arĩmi na endia anini a Macadamia nĩ gĩakorire minista wa ũrĩmi Mithika Linturi na gĩkĩmũhoya gĩcunjĩ kĩu kĩa watho kĩambe kĩeherio kwa ihinda nĩguo mendie Macadamia marĩa marĩ thito mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Asia ta China, kũrĩa kũrĩ thoko nene ya Macadamia matarĩ makonyore, na ihoya rĩao nĩ rĩathikĩrĩirio na watho ũcio gĩtiga kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Bwana Linturi reke tuge nĩ atuĩkĩte gĩtĩo mũno ta arĩmi na association ĩrĩa rwagĩrĩra ũhoro wa Macadamia nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire gũsuspend sheria ĩno kwa muda. Maya magĩthiaga na mbere kũronekana kayendia nene ya Macadamia matakenetio nĩ kũhingũrwo gwa thoko ĩyo, amu ĩcũngĩrĩirie mũrĩmi kũgũrĩrwo Macadamia make na thogora wa ciringi 100 harĩ o kiro, na rĩu mareharĩria gũthii igotiini kũrũgamia wendia wa Macadamia bũrũri-inĩ wa China. Johnson Kĩhara wa Macharia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kiama kĩa NUTAC. Amwe arĩa metĩkĩrire ũhoro ũcio makĩcokanĩrĩria Macadamia iria ngũrũ nĩ mararĩhirwo na thogora ũcio wa ciringi 100. Kĩhara wa Macharia aracokera arĩa marenda gũthii igotiini kũrumia thoko ĩyo. Mwaka mũthiru magũrire Macadamia ma arĩmi na matigana kũmarĩha, na atĩ thoko ya Macadamia to nginya ĩmathwo mabũrũri-inĩ ma Ngeretha. Hena andũ marenda gũthii igotiini gũthitanga Wanjikũ mamũthitangĩre Macadamia make, na andũ acio ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. Mwena-inĩ wao arĩmi marenda wĩici wa Macadamia ũng'ethanĩrwo naguo, gũkũ makĩhoya atongoria mbunge-inĩ ya Senate na ya gĩbũrũri kũmenereria watho ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩhĩngo kũrĩ o. Suspend section 43 na mbunge aitũ mathikĩrĩrie. Mr. Mũrango ndũkarũgame Senator ũtindĩkane na ũhoro ũkinya mũico nigetha Macadamia ma Kenya Agriculture Food Authority ĩthomithie Wanjikũ ũrĩa tũkũgĩa na quality njega twendie Macadamia maitũ ta South Africa. Na kuona kũrĩ na wongerereku wa wĩici wa Macadamia, rĩu arĩmi marenda thirikari ĩng'ethanĩre na ũndũ ũyũ, gũkũ rũhonge rwa AFA Agriculture Food Authority makiuga nĩ mekwambĩrĩria gũthũrima na kwandĩkithia werũ kambuni iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩra arĩmi Macadamia. Kuna Act, Crops Act na Nuts and Oil Crops Regulations. Make sure you are registered. For AFA we are going to conduct surveys and we are going to do surveillance. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.